okorwo wina hoti wa kugia family 2-3 thie na mbere nigetha tukihuriria ithenya riri. Thiko ya keri kuma meri ya murugamiri wa atumia Kaunti-ini ya Kiambu Gathoni wa Muchomba akiendekithia arume kuhimbiria kihiko kia makiria wa mutumia umwe gutamba. Na Ndereti irigicĩrie meri ĩno ĩroneka kwa guthira. Mutungatĩri wa kanitha wa House of Hope Kayore Godfrey Migwi agwetete ũndũ ũyũ ta mũgarũ na wendi wa Ngai. Akiuga mwĩrĩ wa mũndũ nĩ kanitha wa Ngai. Twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ maandĩko matheru ma Ngai na kĩo kĩngĩ gĩticenjagia mũtigakobie thĩ reke thĩ mũkobie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkobio nĩ thĩ no ti gũkobia thĩ. Ti thĩ yarehe same sex marriage. Tarũ nĩ irarehwo nĩ kuo thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ nginya kaingĩrio nginya kanitha-inĩ na andũ makanyitithanio. That's not right. Ati ogoka kahitia gwoka sex doll ikaingĩrio thĩinĩ wa kanitha o maũndũ mothe makaingĩrio thĩinĩ wa kanitha ni society ĩgũthiĩ na mbere na kurot na gũthũka o tukiuga nĩ gũthondeka tũrathondeka nĩ kũiganĩria meriria ma mwĩrĩ gũtiĩ ũkaiganĩra gũtiĩ mũndũ ona ngĩikia 50 gũtiĩ akaiganĩra mũndũ nĩ kũbundithia meciria na ngoro kũiganĩra. Kaunti-ini ya Nyeri Ndereti ĩno no ithiĩte na mbere aingĩ makioneka kwa kuiguithanĩria kunyita mbaru kana kuregana na ũndũ ũyũ kaimana. Mheshimiwa wa Muchomba alisema mzuri, lakini inaweza kuwa na mabibi wengi na ujue vile mtakaa na hiyo mabibi na watoto yao na vile utawasaidia, sio kusaa na watoto warudi hapa kwa mtaa. Kama uko na uwezo na unajua utalea, utapeleka huo mtoto kwa shule mzuri, utampa chakula mzuri, basi endelea oa mabibi wengi. Lakini ukiambia yule mtu ambaye ako huko mashinani hana uwezo wa kulisha hao watoto wa bibi mmoja, ukimwambia apate mabibi wengi, basi haitakuwa na ile logic. Pastor Migwi nĩ ongereire kuhinyĩrĩria atĩ gĩkĩ ti kĩo kĩhonia kĩa namba nini ya ciana iria ciaragwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Akiuga mĩtaratara ya gũbanga ũciari nĩ yaingĩhire makiria. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tũngĩuga mũkono thĩinĩ wa point ici ararĩtie nĩ ũhoro wa family planning. Ĩyo no tuge nĩ ĩkoretwo ĩ njũru. Andũ magaciara kana kamwe kana twana twĩrĩ, kĩu ti kĩhoto. Tondũ mũndũrũme ũrĩa ombĩtwo nĩ Ngai kuonana na mutumia ũmwe no aiyũrie thĩ, mũndũrũme ũmwe no aiyũrie thĩ. Ũguo rĩ tũtikauge atĩ andũ manyihĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ arume nĩ anini kana gũkorwo atĩ atumia matirahika. Nĩ ũndũ wa family planning na nĩ ũndũ wa andũ akwaga gũciara. Kũringana na Gathoni korwo arume no mahĩmbĩrie kũhikia makiria wa mutumia ũmwe. Namba nene ya ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ no inyihie ũndũ ũrĩa Migwi aroneka gwĩkĩrĩra nganja. Ciana mwana ena right na watho wa marriage ndoraga mwana aroragwo na right ciake either ciarĩtwo kĩhiko-inĩ kana nja wa kĩhiko. Ena right yake, ena right ya kũrerwo, ena right ya kũmenya ithe no, na ena right ya gũteithio nĩ ithe no. Ndũngĩhikithania andũ kĩa hinya atĩ tondũ nĩ magĩa mwana te maikaranie nĩ nyũngũ igĩrĩ wa iga rĩu moraganĩre kũu atĩ tarĩ kĩa hinya circumstances kũhika nĩ ũndũ wa circumstances tondũ mũndũ nĩagĩa mwana atĩ ahikithio kĩa hinya kwa mũndũ fulani ũguo tingĩteithia. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.